Makarago wanasemaga they know people. Nobody will threaten anybody in Kenyan soil. I swear Mungu moja. Nobody. Hakuna mtu ataguza Triza. I swear. Sio huyo Karago amekula pesa ya mchango for wrong. Hata yeye. We cannot continue this way. Nobody will threaten anybody. And Tata Ese na marafiki zake kama Tata ako kwenye hatari, we are going to make the biggest noise possible. Gutingĩtuĩka kwĩna andũ gũkũ gĩkũyũ-inĩ wanajiona hao ndio wako na monopoly ya polisi, monopoly ya kujifanya. Huyu Karago alifichilia shoga wa Amerika. Huyu Karago shoga ambaye alikuwa anadinya ndegenye huyu, mutikatume usitume nifunue yote. Huyu akanitumia ule bibi ya ule mhesh wa Katondo South. We Karago, you don't play with me. Lady Jacqueline, don't be threatened. Nobody will threaten Triza. Nobody will threaten Ese. I swear by God, we are going to do everything possible kuhakikisha hii Mokorino. This Mokorino is a very munafiki. Let me tell you something. Anatutengwa na wanawake. Let me tell you something before God. Huyu Mokorino ni munafiki, anakula pesa ya wajane, anakula pesa za nyama nyumba za wenyewe, anakula pesa za wamama wa Gulf. Stop enabling this man. Esemeni hatutawahi changa kwa Karangu. Karangu anapeleka watu rehabilitation, wako na depression, anaacha bibi yake akiwa na depression kwa nyumba akufe. Karangu anaenda kutuuzia simu za Phone Place, anaacha bibi yake hata ana simu. What is he telling us? Imagine that. Kaimo yako otairigo, I'm back. Oh, I'm back. Tell him I'm back. Nilikuwa holiday. I am back. Karangu anauza simu, bibi yake hana simu. We are going to make the biggest noise possible. Gutingĩtuĩka kwĩna andũ gũkũ gĩkũyũ-inĩ wanajiona hao ndio wako na monopoly ya polisi, monopoly ya kujifanya. Huyu Karago alifichilia shoga wa Amerika. Huyu Karago shoga ambaye alikuwa anadinya ndegenye huyu hatutawahi changa kwa Karango. Bibi yake hata mgudha ororo wania. Mseme niongee yote nyinyi. Huyu Karago alikuwa anadinya ndegenye. I have a whole almost 20 minutes video and I swear by God, usitume nifunue yote. This Mokorino is a very munafiki. Stop enabling this man. Hatutawahi changa kwa Karango. Bibi yake hata mgudha ororo wania. Mseme niongee yote nyinyi. Niĩ ndoka kwarĩria cũkũra ya Nairobi na mũndũ ũgwĩtwo Karango wa Mũraya. Karango wa Mũraya wĩ mũrata wakwa, cũkũra wĩ mũrata wakwa, no nĩ mwĩkĩte gĩko gĩturithĩtie ngoro yakwa. Mũthenya wa ira ũtukũ mũrahũragĩra thimũ thaa 8 mũkĩenda ndĩmũ support na njuge Tata Esi nĩ kũhũthĩra arahũthĩra Tricia. Hocũkũra ũracoka ũrahũrĩra thimũ ũranjĩra tũhingũre live mũthenya wa ũmũthĩ hwaĩ-inĩ tũregane na maũndũ mau marathiĩ na mbere na tũkorwo tũkiuga Karango e innocent. Ho cũkũra ya Nairobi inyuĩ mũtoĩ, cũkũra ya Nairobi nĩ kũrĩhwo arĩhĩtwo. Ndĩna marĩtwa marĩa mothe marĩhĩtwo nĩ Karango nĩgetha mapinge ũhoro ũyũ. Ndiroĩ Karango ũrĩa ndĩramũmenyire mũthenya wa ira. Karango no akũrage. Karango nĩ hypocrite na Karango thaa ici gũtirĩ ũndũ atangĩka nĩgetha atigĩrĩre rĩtwa rĩake nĩ rĩatiga gũthũkio gũkũ social media. No nĩ atĩrĩrĩ, ndĩracokire ndĩrona atĩrĩrĩ, Tricia nĩma nĩ akoretwo akĩgererio maũndũ ma ruo nĩ Karango, tondũ ona mũthenya wa ira Karango ndanakoma. Twatinda tũkĩaria nao na thimũ mena cũkũra ya Nairobi, makiuga njĩtĩkĩre mandĩhe ndĩma support njuge Tata Esi nĩ kũhũthĩra arahũthĩra mũndũ ũgwĩtwo Tricia. Ho Tata Esi mũthenya wa ira live nĩ aracokire araria arauga atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ maramaumaga thutha na atĩ nĩ maranyitĩtwo mĩgwate. Ũhoro ũcio njĩkĩre mũkonde nyambe njuge nĩ ũhoro wa ma, tondũ Tata Esi mũndũ ũramũcaritagi nĩ cũkũra ya Nairobi. Cũkũra ya Nairobi nĩ mũcariti na guys, I want us to inject cũkũra. Cũkũra ata warega ku apologize Na warega kwĩra andũ ma, tondũ niĩ nĩ njũĩ ma nĩ Karangũ ũkũrĩhĩte, na ndĩna marĩtwa marĩa othe marĩhĩtwo nĩ Karangũ nĩgetha moke maregane na ũhoro ũyũ. Cũkũra waga kwaria ma uge Karangũ nĩ akũrĩhĩte, tũrakũ unfollow na tũ report page ciaku ciothe. We can't tolerate this nonsense. Tũtingĩ tolerate ũrimũ ta ũyũ rĩngĩ. Cũkũra we nĩ ũĩ wega Karangũ nĩyo kũrĩhĩte, na cũkũra nĩ ũĩ wega mũrahũragĩra thimũ kwanja ira hwaĩ-inĩ ũtukũ mwĩna Karangũ mũkĩenda kũndĩha support ũhoro ũcio wanyu, no ndigũ support, ngũrũgama na ũhoro wa ma na kĩhoto. Mwenda kũnjũraga mũnjũrage, ona ndĩ gĩcagi nĩ mũrona ndĩ marigũ-inĩ, ndĩ gĩcagi mũke mũngĩre gwitũ gĩcagi. No ndamwĩra Karangũ gũtirĩ ũndũ atangĩka thaa ici. Thaa ici Karangũ gũtirĩ ũndũ atangĩka atigĩrĩre rĩtwa rĩake nĩ rĩatiga gũthũkio. Karangũ erĩ ndĩ kũrĩha andũ morage arĩa othe maramahũrĩ mararia ma social media. Ena ma erĩ ndĩ kũrĩha andũ makore Tata Esi, na no nyende mũrore Tata Esi mũno, mũrore mũtumia ũcio mũno. Tũtiramaka, niĩ kwanja ndiramaka, ndĩ mũndũrũme, menda gũka nĩ moke. No nĩ atĩrĩrĩ, cũkũra ya Nairobi nĩ kũrĩhwo arĩhĩtwo mena andũ angĩ itakwenda kũgweta marĩtwa mao thaa ici tondũ o matiarĩtie. No the moment mũkwario na inyuĩ, tondũ nĩ mwĩũĩ na nĩ mũĩ nĩ njũĩ, gũtigũkorwo gwĩ kwega. Na mũthenya wa ũmũthĩ live tũkorane gwa Gĩthaiga, tũkorane gwa Gĩthaiga. Kũu nĩkuo ndĩrathiĩ kumbũranĩria maũndũ marĩa mothe njũĩ. Cũkũra ya Nairobi, it's the time to go down. Tũtirenda ũhĩ ũcio ũkoretwo ũkĩigĩrĩra gũkũ social media. Cũkũra ndwĩiguagĩra tha, ũhũthagĩrwo atĩa wana, ũkahũthĩrwo ta wĩhe gĩtĩo mwanake. No icio page ciaku ciothe nĩ tũra report na tũkũ unfollow. Tuna inject mũndũ wothe ũrarũgama na Karangũ. Ũhoro wa ma nĩ Tricia nĩ arahinyĩrĩrio na thĩ ĩno. Thaa ici bũrũri ũyũ tũrĩ, mũndũ ũtarĩ na mbeca gũtirĩ kiugo ũngĩaria. Thaa ici Karangũ no atũthĩre mabirioni ma mbeca nĩgetha onekane ye ndarĩ mũru, but Tricia niĩ nĩ njũĩ e innocent, na niĩ ndĩ ready kũrũgama na Tricia.